Kiambiriria gya kiumia turorete thibitari wa Nyahururu ugakorwo ri kiguni kuri arwaru makiria maigana ria 50 a mahindi amu kwa ihinda ria thiku 5 makwamukira motungata matari marihi. Ihinda-ini riri arwaru 18 aria maragirira mathina matiganite ma mahindi ni mahariririe gukorwo amwe aria makamukira motungata maya. Kuringana na Zakari Nderitu uria ukoretwo akihonia nguraro cia kurathwo kuma mwaka wa 2013 ni mubango uracokeria andu aingi mwihoko na oho ni kiguni kinene. Riu ndirona ndina change ni ona ungirora wega ni urona guo ku at least ni kuronania kwi njira-ini ya kuhona. Ingiuga uguo athungu acio mokite na thibitari ya Nyahururu mendere muno tondu gwiciria kwina andu mena mathina maingi tani mangeigua makenerere. Murugamiriri wa thibitari no ya Nyahururu Ndagitari Patrick Waihenya augite gaka ni kanya kega karutwo na ndagitari kuma mwena ucio guthoma amu ni mubango uritabanagio o mwaka na itanya ria kunyihia wongerereku wa mathina ma mahindi. Ni project ukoragwo nayo kila mwaka, kila November ni mokaga tukanyitanira na mageka operations na makona arwaru aria mahusikanite no horo wa mahindi. Tuna ikeno muno tondu thibitari ino ni koretwo ikiheana kanya nginya kuri madagitari aria me cukuru magathoma na maka exchange a lot of skills. Ni mubango uhariririo na itemi ria kuguna muingi uria utari no hoti wa kuriha motungata ma kurigita mathina ma mahindi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.